Nema marima wedo gota gwithingira no ngai ungihota aguthingirwo marima niki guthingirwo marima ni gukumirwo maundu maria maguthinagia kuria mbia ciuragira kuria mbia ciuragira na kio giaku ithe ukihoya ukeraga ngai uteithie tu kio giakwa kingunage wata gutura rutaga wira gwitungumania ugetungumania o hindi ria waikara thi kuria kiria wathukuma gigathie na njira nyingi ini ugakora warithia gategwa waigaru gaka ngukendia riu nigetha ngure mori warithia o hindi ureciria riu niretha muguri gakahurwo ni roheni Oliga goteni na gutiuma ngomba ithe ngwayoka muthenya ucio na roheni rwaka wakaringa kale ngomeri ndio mukete na muguri oro baba ina muguri acoke kaguthwo ni ngwa ona makararorie mau ni marima maria tunario wamo eni kana mwana akarwara akahiwa mwiri utuko eni riu ng'ombe ukirendirie 20,000 ukamendia na emergency grinya ciothe utwarite thibitari goka guthimwo ta mathaburia akiriona ungendia 20,000 ciothe ugathie thibitari riu ningi ugacoka zero eni ngai ni atuthingagia ugacokaniriria indo mugacokaniriria mukoigane mwenda kuigaga biashara na ni wena mutumia riu umiririe tu mathina wani turenda kumira na mane tukumira woi maunyumiririe tu no gato no gekira nguo ici cia fashion uyu umiriria tu maidia agakiumiriria akomiriria o hindi amwe akigutobora akoya biria muracebete akora akoiga ndungi wendo uguturana thina akora eni ngai ni atuthingathingira marima ukamuragia niki kuu ndiri nure maindia nure togu no ethire ukiruma mbia zero ngai aguthingire marima kuria indo ciaku ciuragira na kio giaku kuria thirino yaku yukaga igatuika riu ni yatuika ya bure no andeithie tondu ndarora riu ngorora marima haria ndi ciakwa ndungimona iraga ngai koje ni marima atiri urona uguo ta mugunda uria mundu onaga mibebe to mekunguru ngai oi kuria mari na no yoke mathinga ni kugo kamuhoya kamwe we ngai thikira tu marima marima uria mangiuka na maria mangire o saitani mamwe ni saitani urehaga anyway haya gatheti ya people daily gatheti rucini rwa mothe na maundu maingi na gatheti ya people daily nduguraga ni gatheti uthomaga ndeto ciothe iria cieho pole gutari mundu urakuria kiuria bata ni ukorwo wina PDF ni uguthoma uhoro wa mundu uyu kuratuika ni akoretwo akioneka kuria Statehouse ni mundu wina mwiri munene we na wa Zimbabwe oigaga ni mutongo muno na kiariaga na ceceni ya BBC no igaga utonga wake kana yonanagia muno akihuthira mbeca gatheti ndaigua ikiuga ndamenyekaga wega utonga ni uroneka no agadamenyekaga wega utonga umite ku miethere ndiramenyeka cio mbeca itiumaga muti-ini gutiri muti wa mbia na gutiri mbeca iguaga nja ta nyuranyura atiuga yaya mutioke marogote gutiri koguo haria mbeca akirutaga no andu aingi magaikorwo mena nganja tondu mundu uyu kuratuika maita maingi onagwo mahondo-ini kana mabururi maria marathie githurano tinonekanie Tanzania o hindi mathia githurano atiana korwa maundu-ini ma ithurano bururi wa South Africa ga Namibia ona andu amwe aria me mung'ethaniro makoiga mundu uyu ni ta muthogi wa ithurano tutikiui no we nionekanite thingira wa iregi muno gatheti na cabithia mbica na ukuona mbica ithano tofauti thiguo tofauti thiko tofauti ito Matigathiĩ magai atacenjia tuhure no ukamenya micemanio ni gikoretwo iri maingi kwawa no na mahitia ona ngana ikio kinya ano na mahitia mamwe mahitia marionekanite na mone mahitia mane laundering anyway ni uguthoma rugano ruu ruratarĩrio wega nĩ ngathĩti rucini rũrũ
ne gukona maundu mai gitugithi githurano-ini ni ujira ni ka ukijira ni ukoigua ndeto iria uko ikiario ona ngathĩti nĩ igũgĩkorwo ciĩna ndeto rĩu irathiĩ na mbere na kũritani ithiĩ ikaritaritũha o ikaritaritũha o ũrĩa tũrakuhĩrĩria gĩthurano koguo ĩno no ndeto ĩmwe hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũiguaga ũhoro wa Kamago ĩyo ĩtagwo Jose Kamago ũgatuĩkĩte atĩ nĩ anyitwo kĩharo-inĩ kĩa ndege na material which is true nĩ anyitwo kĩharo-inĩ kĩa ndege na material cia gĩthurano gĩtakinyĩte gwĩcoka gwĩtuĩka atĩ ona hĩndĩ ĩrĩa twarĩ na gĩthurano atĩ nĩ aingĩraga mĩtambo-inĩ ĩyo agathakathakana gatuĩkaga nĩ anga nĩngĩrĩte anga maita maigana na maya nĩ maũndũ marĩa tũiguagĩra igoti-inĩ gũtuĩka maciira macio nĩ magĩteirwo anyway nĩ ũgũthoma ndeto icio kĩama kĩa UDA nĩ kĩrarĩ na mũcemanio mũthenya wa ira ti mũcemanio nĩ gwĩta kĩretĩte arĩa othe marenda tigiti wa kĩama nĩ andũ makĩria ma 12,000 marathiĩte makiuga no mende tigiti wa kĩama gĩkĩ kũhũranĩra itĩ tofauti no ngathĩti ĩgatũtarĩria wega atĩ kĩũndũ gĩkĩ no kĩracokire gũtuonia ũmoci wa kĩama gĩkĩ kĩrendaga kuonania hinya wakĩo nĩ ũrĩa ũtũmaga ndũmĩrĩri kĩendaga gũtũma ndũmĩrĩri nĩ ũrĩa watũma ndũmĩrĩri ũtekwaria mũno nĩgetha wonanie hinya waku hĩndĩ twathiĩte gũthaka mũbira kũrĩa Othaya na andũ acio nĩ matũhotire no matiatũhotire na kĩndũ kĩngĩ matũhotire na gũthoitha timu ya Kameme Wazito twarĩ andũ very unfit nĩ atĩ Jeff Njoroge wake gwa kũhigwo mũrĩo nĩ warĩ fullback aya mambire kũrehe anake we mũndũ ũtarĩ na kanyama igũrũ wa nyama iria ciagĩrĩire mũndũ ũtarĩ na kaguta igũrũ wa maco ĩni wamũrora mũthima ũkona mwanake ona mũngĩgũthana nĩ egũgũtiga handũ mambire magĩka manyama metagwo ma-press up ĩni twĩroreire ũũ mũbira ndwambĩtie twĩroreire ũũ tũrũgamĩte harĩa ithuĩ na tũtiĩkaga woma tondũ gũtirĩ ũndũ mũngĩka inyuĩ tũtiĩkaga tũmeroreire ũũ makĩamba makĩhũra macoma mana thutha manyama sitapu agata 200 magĩcoka maũndũ macio mothe kwanja meka mĩnyonyo ngaigua Jeff Ngai nĩ meka coma tũkĩingĩra rĩ kĩhakiri twarĩ ahote koguo gaka nĩko kaũndũ karĩa kĩama kĩa UDA kĩrageragia nĩ mbica ĩrĩa marageragia kuonania atĩ gĩkĩ nĩkĩo kĩama kĩrĩa kĩrendwo mũno andũ othe marenda tigiti wa kĩama gĩkĩ nĩkĩo andũ maretĩtwo nĩgetha mbica ĩyo yumĩre na nĩ mongĩrarorire kũrĩa thingira-inĩ wa Iregi kũrahanaga yerũ of course nĩ njũĩ andũ aingĩ maroiga thingira wa Iregi ndũbatiĩ gũkorwo ũkĩhũthĩrwo na maũndũ ta maya nĩ nyũmba ĩbatiĩ gũkorwo ya gĩtĩo na andũ arĩa magĩkoragwo makĩandĩka nenda-inĩ nĩ ũndũ wa gũkĩgathĩrĩria mwena wa thirikari iria matinatũhomokia nĩmaratindire makiuga ndeto ici makoiga tarorai maũndũ ũrĩa mahana mũcoke muge atĩ kĩama gĩkĩ no kĩhotwo no mbica ĩrĩa ĩrendaga yume ya atĩ gĩkĩ nĩkĩo kĩama kĩrĩa kĩiyũkĩtio bũrũri wĩ wothe noyo ĩracokire gũtuonia ũmoci wa kĩama gĩkĩ tondũ andũ aingĩ maroneka maroimĩte gĩcigo kĩa Rift Valley kĩama gĩkĩ gĩkoneka kĩna hinya mũno ũririkane kĩama kĩa UDA nĩkĩo kĩarĩ na hinya mũno Rift Valley na nokĩo kĩarĩ na hinya gĩcigo kĩa Mount Kenya no Mount Kenya ũma rĩu no ambĩrĩirie kwĩyonania atĩ maũndũ nĩ macenjetie mũhiano ngathĩti gĩtũtarĩria mũthenya wa ũmũthĩ ta kũrĩa mwena wa Baringo andũ arĩa maroimĩrĩte makĩenda gĩtĩ kĩa ũgavana mararĩ 16 mwanya no mũgĩtuĩka gavana tigiti ndũkaheo andũ erĩ kaheo ũmwe arĩa maroimĩte magĩetha gĩtĩ kĩa MP nĩ andũ 84 MCAs arĩa maroimĩrĩte kũrĩa kuma kaunti ya Baringo arĩa maretha itĩ cia MCA mararĩ 479 erĩgĩo marakwetera atĩ kũndũ gũkorwo kwĩna ũingĩ wa andũ mũno arĩa maroimĩrĩte makoiga no mende gĩtĩ kĩa gavana mararĩ andũ 10 karĩ othe 15 makoiga no mende gĩtĩ gĩa Senate MCAs mararĩ 278 women rep 10 MPs 43 Kericho arĩa marathiĩte makoiga no mende ũgavana nĩ andũ 13 Senate 11 women rep 17 MPs 71 MCAs 478 koguo tũrarĩ ũhoro wa kaunti ithatũ no rĩndĩ nĩ tũkĩrĩtie andũ ngiri anyita Nandi County arĩa maroimĩrĩte makoiga no mende gũtuĩka gavana andũ 15 Senate andũ 21 kana 15 ũguo women rep 21 MCAs na ostio manarĩ gũkũ hakuhĩ 500 so no na kĩama gĩkĩ ũrĩa kĩna hinya kũrĩa mwena wa Rift Valley no tuoka gĩcigo kĩa Mount Kenya
gutire mundu uroimirite akiuga no ende giti tigiti wa kiama giki kuhuranira ugavana Embu koguo gwiciria no tuge Cecily Mbarire tondu no chairman wa kiama kia UDA of course arakirugama gwiciria ndigwiciria undu ungi ndeciria ararugama na kiama kia UDA no tuge for now na gutire mundu urenda kumufinga tigiti-ini ucio kana hihi no korwo andu nimareciria tigiti wake ni uheanitwo already he andu moka mageciria ndigũcindana nake haria tokorwo ni akihetwo tigiti tondu niwe kiria gachema no kone guo no gutire mundu uronanitie wendi wa kwenda tigiti ungi wa ugavana kure mwana wa Embu Murang'a gutire mundu uroimirire akiuga no ende tigiti wa kiama kia UDA kuranira ugavana Laikipia na guko ni kundu president arari juzi Gatane kundu ni alitira gutire mundu uroimirite akiuga no ende tigiti wa kiama kia UDA kuranira ugavana Nyandarua gutire mundu uroimirire Nyeri kundu kungi president arari juzi na Kirinyaga na Meru kuroimirite mundu umwe tu Naikuru wamenya Naikuru ni Cosmo kundu kwa andu othe kuroimirite andu atatu Kiambu kuroimirite atatu omwe of course ni Tokyo ni hari Sing'ang'a na ndirarorire andu acio angi maroimirite a Kiambu maroiga no mende tigiti wa kiama kia UDA kuhuranira ugavana omwe aretwo Waceke ucio ungi aretwo Ndirangu koguo no ndamaigua koguo aria tungiuga ni ateti aria meigweta muno othe makoneka ni marambiriria kuonania kaundu matingienda tigiti wa kiama giki kia UDA gaka ni kaundu karakuonia andu aingi ni mareciria kiama kia UDA no gwika gitigakorwo na uge kana no ko gitikaiyukio ni mambiririe kuona dalili koguo andu aya no kwaria maragia aingi no hindira metwo State House ukauge na wonanie ni kiama giki nikio karugama nakio metwo hinda-ini riu makaga kumira maundu maya nitugukorwo tukimona biu ona ngaigua ati MPs amwe matinathie State House matinoneka ndiu kana tigiti menaguo mondo kana hihi makakiumira baadaye ndigwiciria murango ni ukiri muhinge no korwo ni makoimira baadaye no ira matinoneka ona amwe maragia muno ai matirari kuo hapana ona mwagareta marahoririe thimu maumairima rangata macotagiririe eke gwire githurano kirio haraya mwaka umwe ni munene muno iri tambo twembe tutithie aya ulirikane umuthi ni muthenya wa Thursday na muthenya wa Thursday tukoragwo twina Pastor Jane Pastor Julius maundu megie micii maundu maria matumaga micii itoge tondu ni koretwo igitoga we micii ni koretwo na maundu maingi muno na maundu manjonaga no kwajira maingihite piu Gwada igite gathiti umuthi ona ni hana itano na kanya ni ndona horo wa njuragano cia andu metagwo borithi ndiu kana mathina makoretwo na mokane kuguruka kana kino ni makoretwo magika maundu maingi muno ma njuragano nyona njiguaga mundu raditi mu borithi ugethi muku ndigukiuga undu munene tondu ni andu ino ukamagira rithathi maigara ngori ni mareka maundu maingi utaru ndaigua horo wa mujieci uyu mainukite na mwiritu wake wega ha hetagwo mihango thakenda ngwiciria maroimite ikeno ngwiciria mainuka gutiramenyeka niki kurathire aramutheca kahiu na atiga mukomia uriri wega na aramuhumbira na arora riu ni arethwo na maundu mangi maingi kuria mwena Karatina no onire onge nake akihura mundu rithathi uguo tu utari yani maundu maria makoretwo magikika anyway micii ni koretwo na maundu maingi niguo ndirauga ngikohe kaundu raigua ni karagutindika twikirie ndumiriri ni tugukorwo na ataramu aitu nigetha tukorwo tugicokia ciuria na nditiri ungikorwo wina cio no wega ugayane cia kimuturire ndugakire nacio ro no wega kuyaria kambuni ino ringi itagwo Top Care aya reke turikie ndeto ino ya kiama kia UDA na ndirenda gũkũrora ndeto ino ringi ya uria andu makoretwo magituonia hindi ciothe kwina micemanio thikagire gini ukoretwo ndaigua andu makiaria ndeto ino thikagire gini ukoretwo gwithio micemanio maingi muno na andu aingi ni makoretwo magitwira tarora thikira wire kuihurite tarora twaria me micemanio ino iroko aya ni andu ni maihurire guku na ni magokoretwo gugitwo ikundi tiganite koguo ikundi na ugakora andu ni aingi piu gukoretwo nginya kwina delegations ya kuma county-ini yes kaigua kwina andu a Kiambu ni mathie
kwina andu metwo kuna arimu mathie athimu twanduthi riu ira ni aspirants he rugano ndahetwo ni muthuri mugi witagwo Ikenya akejira horo wa nyamu witagwo Cobra Theory hindi mwe bururi wa India ni kwari na thina wa nyoka ciitagwo cobra ona muthe ciana ikoragwo na cobra nyingi muno na thirikari nyoka ni igukiruma andu ni ciarumaga andu thirikari ni yacokire kinya andu ikiona nyoka ici ni cingihire muno koguo thirikari oigire atiriri ni tukuriha mundu wothe uriukaga na nyoka ya cobra oragite onyite nyoka urage watorehera nyoka njurage tugakuriha mbia andu magiite kamutitu magietha cobra o mundu atwara akarihwo ni cioragirwo ikioragwo muno na andu makirihwo thirikari ndirekenda kunyihanyihia nyoka iria ciguku no anduri magicoka kuona riu cobra ni nyihire itironeka andu makiohiga makiambiriria kurithia cobra rio mundu wakora mundu ena kiugo gia cobra ukamirera nigetha ukamiuraga ukina kiugo na nginya bruda kiugo kimite haha gitaburukite mita urete cobra unyitaga ithano ukoraga ugatwara gwa thirikari ukarihwo thirikari kirigwo kai cobra ici kari ningi kari ku ndi irathiite kai guthira kacima ku thirikari ni yekire uguo athuthuria kimenya andu ni marerire cobra ikirakara muno ikiuga ndigucoka guciriha ndi kugura cobra aria marerete cobra meke atia marekereria riu magicirekereria thina uria wendaga kunino wa cobra ri ukiongerereka andu akunyiha ri ukiongerereka uguo niguo gukoretwo kuhana kuria Statehouse andu ni makoretwo makimenya kuria kwina mbia na gutiri mundu uroima uguo koguo hindi ria gwetanwo micemanio andu othe ni marathie he mundu uranjirire ni athiite mucemanio wa arimu akirihwo ugicoka gwitanwo mucemanio wa hunjia agithii akihoya githii akihoya githii ona ni gukombora akimenya ni kumana 10,000 akihoya githii kia muhunjia wa hau wao wa kanitha agikombora matano agithii ugicoka gwitanwo andu a boda boda agiceria getagwo atia kalifrector agithii akiriheo icio ugitanwo andu a sako agithii ai mundu wa sako akirihwo icio riu hindi ria kuretanitwo andu a macinani araupira agithii hindi ya gwetanirwo andu a huri a biacara agiceria gathuti na no makihura biacara agithii akirihwo cia huri a biacara riu irarari kurihwo cia aspirant no andu aria mandika nenda-ini marathira magitwira atiriri behold uria kuihurire ni andu aya maihurire no ni mundu umwe utaritwo maita 20 riu tondu kitukinyire tucio hau haya detoneira tarĩrio cia kithina kiria ODM na kio giki ni kiama na niguo cia nitugite uguo haha no muhaka andu no marimenya arumiriri a kiama kia ODM mendete mundu uria mendete ni Raila Odinga ko Raila Odinga ni oimire aime kiama kia ODM athie kiama gitagwo XYZ arumiriri ake no mangioimire ODM ciama maita maingĩ bũrũri-inĩ wa Kenya ikoragwo they as good as their owners mwene kĩama kĩu na kĩrĩa rĩu andũ monaga arĩ kĩo arũgamĩrĩire andũ marũmagĩrĩra kaũndũ kau tũtirĩ tũrakinya handũ ha gũgĩkorwo na ciama ta cia kũrũgama ta institutions ta ũrĩa wĩiguaga ta Democrats nĩ kĩama na kũrĩa andũ matũire family yao ĩ Democrats Kenya ti ũguo koguo kiama kia ODM kina mathina no mathina ma no meguthie na mbere na kuhiriria tondu mundu uri wanyitanagia kiama giki kia ODM Raila Odinga ndakiriho na ndeto igataririo cia uria riu kiama giki kirenda guthie mwena wa thirikari no nake Uhuru Kenyatta aramatega kaundu-ini nikio koguo giki hiko-ini UDA nathaka na mutumia wene aya ni kuragwo umenye ngithaka na ona wena mutumia wene utinde ukiuga ni waku ndungimutwara kanitha-ini tondu mutangihikio ni atumia eri arumieri mutingithi kwa Attorney General
uge mutumia wa mweje ndoga kumuhikia muthe no makamwambe mutigane haria nigetha ahike koguo gaka ni kaundu andu ingĩ mauragia Uhuru Kenyatta nĩ kĩararirukia muungano wa Azimio. Wa mbere Azimio nĩ muungano ukĩrĩ ho koguo matirambĩrĩria zero ire yakuga atireke tukandikithie muungano ũngĩ mwerũ guthi kwandikithia muungano ũngĩ mwerũ no ko nĩ mangĩrekereirwo mĩhĩnga mĩingĩ thirikari haraganie kĩũndũ kĩu gĩothe. wa kerĩ rĩu ODM ĩngĩrendire muungano wa Azimio tuĩke nĩ wakua no kwĩna ciama iria ingĩ ciehere nĩgetha moige atĩrĩrĩ Azimio yagĩkuire. Rĩu Azimio ĩrekĩrirwo hinya kĩoho kĩrĩa meyohire gĩkĩ kĩa Azimio rĩ marĩ o hau. Rĩu nĩ mete mũcemanio wa NDC kana NEC ndiũĩ nĩgetha metĩkanire nĩ moima Azimio. Thĩna nĩ atĩ arĩa mangĩte na mũcemanio ta ũyũ matirenda gwĩta na mũcemanio kwanja Oburu ndarenda mũcemanio ona ndangĩenda kũigua hena mũcemanio tondũ haya gwĩta na mũcemanio kuga nĩ twĩma Azimio rĩ noho ndauma mekũmũria atĩrĩrĩ wathurirwo nũwe wathurirwo nũ ũrarĩ mũnyitĩrĩri nĩtuĩke ithurano kĩũndũ gĩkĩ. Ningĩ ona mangĩtana na ndirecia nĩ mekwaria na mũgambo ũmwe koguo gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩgũgĩkorwo gĩgĩthĩna kĩnene. Koguo acio nĩ andũ marenda gũthiĩ na kũrĩa no rĩu nĩgetha mũthiĩ na kũrĩa rĩ ukawike divorce haha wenda kuhika sawa niĩ ndirakũgiria ukahika no ukawike divorce. Mũtaratara wa divorce nĩguo mũraihu tondu macemanie meta family moige nĩ menda divorce metĩkanĩrie to that amacoke moima hau mathiĩ ningĩ kwa registrar mambĩrĩrie kaũndũ kau. Ngwĩciria no kaũndũ karekirwo ga kũmaiga busy. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Wa kerĩ no ũyũ nĩguo wa bata action nĩguo ngwendaga kwaria ũhoro waguo. ODM no ĩroiga yũĩ nĩ ndaiguire Gladys Wanga akĩaria na Oburu nĩ akĩarĩtie maũndũ mayo nake atĩ o moĩ me mwena wa thirikari na makiuga ũguo maroigire nĩ marakiugire matikwenda gĩtĩ gĩa Kindiki afu iji nĩndoigire nĩ maheni gĩtĩ gĩa Kindiki kĩrĩa gũtarĩ mũndũ ũngĩoya no gĩake kĩa mũciĩ kĩu gĩ safe no kwanja mũteti agakwenda ndigenda gĩtĩ gĩaku rĩu nĩ hĩndĩ arakĩenda the moment yakwĩra ũguo ũmenye kwanja rĩu kĩu nĩkĩo aracorera ũgĩciria kwanja ũkĩigua hau akwĩra atĩ gĩaku nĩ safe kĩu nĩkĩo atarakoma agĩetha ona no magĩtwĩrĩte. No rĩu kaũndũ kana ndĩrenda kuga nĩ gaka ka Gladys Wanga akĩaria ngwĩcia marenda ndora aroigire atĩrĩrĩ nĩ megũthondeka thirikari 2027 na makagayana thirikari yo 50-50 nuthu kwa nuthu na ti ũru andũ ti ũru kuga kĩrĩa marenda. Thirikari ĩbangagĩrwo metha-inĩ na thirikari ĩbangagwo ĩtarĩ ĩrathondekwo. By the way ũngĩteng'era thirikari hĩndĩ ĩthondekirwo no wage kĩndũ. Andũ mebangaga maũndũ matanekĩka na nĩkĩo ndoigaga mbere ya 2022 ngera andũ arĩa mathia kwĩ President William Ruto ngamera mũtigĩtie kĩrĩa mũkwenda o ta ũrĩa president wekĩte hĩndĩ ĩrĩa marĩ na agreement na Uhuru Kenyatta we nĩetĩtie maũndũ marĩa ekwenda aya makoiga aca tũngĩgakinya nĩ tũkarĩrĩria na kũu na ngamoria atĩrĩrĩ muge mwathiĩ ũthoni mũtarĩ na athuri nĩ mũkaheo athuri kũu mwathiĩ atĩ na gũtwathiĩ ũthoni kwĩna athuri nĩ magatũhe athuri ao amwe nĩ makĩonire ũrĩa makĩonire. No ODM maroiga 50-50 kugayana yet MPs aitũ mokire makĩingatithia Gachagua atĩ tondũ Gachagua nĩoiga atĩ hena shares 50-50 nĩkĩ nĩ nuthu kugayana ithĩ ti ũhoro wa shares ya mararĩrĩria. No MPs aitũ mokire magĩtuĩka brainwash nĩ andũ arĩa angĩ atĩ oyai mũndũ wanyu mũingate oyai mũndũ wanyu mũthĩnje. Mahĩtia make nĩkĩ atĩ nĩ aroiga shares ya Mt.Kenya igĩrĩrwo metha-inĩ atĩ nĩ aroiga ũhoro wa shares. Aya nĩ shares marario ũhoro wacio. Shares ciathũka hĩndĩ ĩrĩa irario nĩ andũ a gĩcigo kĩa Mt.Kenya hĩndĩ ĩrĩa Gachagua aria ndeto ya shares hĩndĩ ĩyo noguo ndeto ĩno yathũka. ODM makĩaria ũhoro wa nuthu kwa nuthu one Bible mararia ũhoro wayo hau hatirĩ mahĩtia ona nĩ makũrũgama kĩng'ang'a-inĩ makoiga ithuĩ atĩ nĩ tũgũthiĩ thirikari-inĩ na tũrathiĩ 50-50. Gachagua kuga ndeto ĩyo MPs arĩa angĩ no mamũhagũre by the way ona arĩa angĩ no mamũingate tondũ ti a Mt.Kenya. MPs a Mt.Kenya marĩ amwe a kũmũingata atĩ Gachagua nĩoiga ona Mt.Kenya eneo kĩrĩa gĩkĩayo thirikari-inĩ nĩoiga Mt.Kenya nĩ tũheo mawĩra maitũ nĩ tũheo bara citũ nĩ tũheo kĩ atĩ nĩ atia shares arĩa angĩ nĩ shares maretia. Niĩ ndiũĩ nĩ atĩa nĩ nginyaga handũ ngaigua kũria ta Vaũrũ ũrĩa Vaũrũ orĩtie
agaratia tondu ni akinyete handu akiuga agaratia no amurogire yoria we Paulo yorire ndi Paulo negire agaratia no amurogire aya maretia 50-50 maretia shares ithuĩ twaingatire mũndũ MPs gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya magĩũka gũthiĩ mbunge mekiritwo mĩaki nĩ andũ arĩa angĩ ataingatai mũndũ wanyu nĩ oiga onake ũhoro wa shares inyuĩ mũtikwenda ũhoro wa shares no andũ arĩa angĩ nĩ mararia ũhoro wa shares mũikari wa Mount Kenya we wikagia kura tafadhali ndagũthaitha reke MPs aya othe mainũke let them go home mwaka wa 2027 nĩ mathiĩ othe mũciĩ magecirie eke twambe kĩondo kĩerũ magecirie nĩa na magecirie nĩ magathurwo kũrĩa gũtetagio shares Nyanza nĩ gwĩtia maretia shares inyuĩ nĩ mũndũ wanyu mũroya mũgathĩnja ũrĩa ũretia shares atĩ we nĩetia shares kaya aya maretia ĩno wĩta eke twambe tũkinye ũhoro hau